mbere wa NHIF. Arigitania kana arugamiria maugite marihi maya kwaga kurihwo ni undu wa urigitani mathibitari maya ni marakorwo makiongerwo murigo munene wa misara ona marihi makiari kuona gutire kundu kungi makoretwo mathukiirwo mbeca cia gutwarithia urigitani na mbere. One more person who would like to. If we can find a way to retire completely the debts that have been incurred under NHIF regime, so that we can begin the next regime on a new slate. And we do appreciate the commitments that have been made that October SHA claims will be cleared this week, but we do have billions worth of claims under NHIF, and that is still the Kisungumukuti that is in all of our minds. Tulithina bere Elias Jao uria usukeirwo mahitia ma gutemanga mwendwa wake Florence Wanjiku maita 18 ni akinyetio igotini ria Moro mathaa manini thutha wa kwineana kuri maabitha a borithi mwena wa Naikuru. Kuringana na wakili wake Chege Gakuhe, Njeru ni akukorwo akirutithania wira na maabitha a borithi niguo kumenya niki giathire na mbere niguo atacokie ikinya ria gukorwo agitharikira mwendwa wake. Musirithania wa igoti riri Daisy Mose ni etikirite gukorwo akirekereria Elias na bodi ya ciringi 500,000 kana kindu kia muigana ota ucio. Cira uyu ukorwo ugithikiririo tariki 9 mweri ukite. No reason has been given by the prosecution to compel this court to deny the accused person bail or bond. There is no reason that has been given, and so I will grant the bail, a reasonable cash bail of 500,000 with a surety of a similar amount and cash bail of 200,000. The accused person is instructed not to interfere with the investigations that are still ongoing, and he should not go anywhere near the complainant or the victim of this case. Those are my orders. The matter will be mentioned on the 9th of this month, next month, 9th of December, before court number 1 for pretrial directions. Atongoria agioteti ni moritie atongoria a dini mateithiririe gukorwo makihukia bara cia kimucie na minyamaro iria iratungio atumia. Ritana riri riukite riri bururi wa mbiriirie kampeni ya thikũ 16 gukomithia ngero iria iratungio atumia na airetu. Ruta wa Buthia no nohoro cio makiria. Thank you this morning. Mubunge wa Dagoretti ya Rugogo Beatrice Elachi na mubunge wa Nyandarua Faith Gitau ni mashakaite kuongerereka cia bara cia kimucie makiuga hari bata wa nyitite mikwiyumiria na kuhendete no ritu uria wagiriire. Na ni murona uria airitu aitu ni maroragwo muno ukona kwina thina na thina ucio no muhaka tuikare o ithuothe kanitha andu a siasa na atongoria aria othe makoragwo thiini wa itura nigetha twarĩrĩrie uhoro uyu wa bara cia mĩciĩ. Nituonete atumia makihurwo nginya ni athuri ao, na niturauga atumia na airetu na andu othe maheo gitio kiria gikiao. Ndereti ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ nayo ni yarĩrĩirio. Atongoria aya makiuga ciĩko ici ni ciongererekete, noguo hari bata mũndũ gũikara ehũgĩte. Ikabidi wakati naenda kuangalia msichana hakujua ameshatolewa organs. Amekuja Kilimani, amekutana na hawa ndugu zetu wametoka Nigeria, wanakupatia dawa, unakuwa zombi, kidogo wanamalizia na wako na kateli yao. Andu acio marenda kuoya ciĩga cia mwĩrĩ, tutiwe ni atia mareka nacio. Maroka makoraga airetu aitu. Na nikio twina airetu aingi moragitwo. Thirikari ni urĩtio kwarĩra mĩtaratara ya kwambia nyũmba cia rĩũrĩro kuria kũngĩtuĩka rĩũrĩro kuria arĩa mekora hatĩka-inĩ ya bara cia kĩmuciona kana kunyamario. Ask the government to build
and equip safe houses for gender-based violence survivors. Hii ni kwa sababu wakati mwingine umepitia hayo yote na unatamani mahali pa kwenda hupati. Atongoria aya maugite ona gutuika gicunji kinene kiria kiegeragira bara ici ni kiatumia, ona athuri no mageragira bara ici, makiugo no matitigetwo na thutha hari bara ino, na oho magaikiaritana kuri arume aria mageragira cieko ici na kumoria meyumirie. Thiko ici nginya athuri ni marahurwo ni atumia. Maundu macio matingirorwo ni thirikari. Maundu macio ni ma kanitha, maundu macio ni ma macifo, maundu macio ni ma kanitha na community. 95% ni atumia mahuragwo na 10% ino ri kana 5 no muhaka tumirore. No muno ciana ici anake aya nini ri acio ni maragera riu thiini wa violence. Ndumiriri yao yukite riri bururi wa mbiriirie kampeni ya thiku 16 ya gukumithia ngero iria iratungio atumia na iretu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Nduta wa Buthia. Ngatho nyingi muno Nduta, riboti ya Nduta ni tuko tukimerera na kini kahinda gatari kunene riria wakiri Tabitha mucara tuko tukiaraniria nake uhoro wa ngero ici iratungio atumia. Tugithie na mbere murimo wa meciria ni ugwetetwo gukorwo usagireire hanene muno na njira nene njuragano-ini iria icokereirie guku bururi-ini o hamwe na namba ya ugarani wa ngero. Maya ni kuringana na gikundi kia anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri aria matanyite kwambiriria mathomo matari marihi kuri maabitha a wathani wa matura itemi-ini ria kumateithiriria ukorwo guteithanagia na masira maria maramakora. Giikaro-ini giki wabici-ini cia DCC wa Nyeri ya gatagati arigitani undu umwe na anyiti itemi sekta-ini ya ugima wa mwiri moganite kugeria guthugunda kihonia kia njuragano na hithukaniro cia mahinda kwa mahinda gatagati ka aikari na iria rimwe icungagiriria ikuo. Ndagitari Joseph Kihiuri utongoretie arigitani aya arauga namba cia aria maramukira urigiti wa meciria ni ciambateire gitaro-ini kia gatagati, undu uria urabatara kuhitanwo naguo na ihenya o uria kwahoteka. Mirimu ya meciria thiini wa gitaru gia gatagati wa bururi ni thiete iguru muno na njira ya tutareciragia ungiringithania taru aria maroka gwitu thibitari mwaka uyu na aria marokite mwaka urathirire na mbeo ni ambatirite muno na riu ndiri ati mwana kana mundu mugima kana muciari inyitete andu othe. Ni murimu unyitithanitio na njuragano iria ithiete na mbere kuoneka ituri-ini itiganite cia bururi. Macibo na nini ao riu makiendwo guthurimaga macira maria maramakora na kinyi, gukirikana maingi makoragwo maumanite na thina wa meciria wa amwe aria makuruhanitio. Tugwika atia kuma riu ni kwanja kurehe uteithio kwaraniria tumenye kihonia niki tukumateithia atia tugie na undu tukwota andu mamenya tiriri kuma muthenya wa muthiri ingiona thina to yuri nguthie hana ingiona mundu wina mutugo maundu mahiano uri tukumwitira ngania. Machifu nio maikaraga hakwi na andu ithu tukara hakwi na andu na turera nikio mucemanio twitete ginya machifu nigetha mahote guthomithio o kahora na riu ginya chifu akitu akiheo promotion ale no ginya korwo na counseling certificate. Maugite riciria rigie gwethwo kwa nyumba cia riuriro kuria aria mahutitio ni aro cia kimicii riukite ihinda-ini riria riagiriire ritana rigikio kuri nginya thirikari cia kaunti kuhimbiria waki wa nyumba icio. This is one of the motions I'll take to the assembly ati na tumenye uria thirikari irihota gufund these safe houses nigetha andu aitu ona mundu akihitukira thina akamenyaga hari handu angiurira mbere ya agite na solution. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Gatuthie ciigie kigina riu kuria kamiti ya kigina na mivango iria iterevagwo ni mubunge wa Moro Kuria Kimani ni anjitie kungania mawoni ma muingi Nairobi iguru ria mendekithia meru ma magoti maria maheanitwo ni ruhonge rwa kigina. Itanya ria thirikari ni gukorwo ikiungania bilioni 178 kuhitukira kana bilioni 178 kuhitukira magoti macio meru thutha wa watho wa kigina wa mwaka
mwaka wa 2024 gũikio nja nĩ President Ruto thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Ikundi itiganĩte iheanĩte mawoni igũrũ rĩa mendekithia merũ ma magoti nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanio Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Thutha ũcio ambunge nĩ magakorwo makĩarĩrĩria ndereti ĩyo na gũikia kura ya gũtigĩrĩra ya kwendekithia mawoni macio kana kũmaikia nja. Mamwe ma magoti marĩa macoketio nĩ igoti rĩa ũhũthĩri wa internet ya thimũ, igoti rĩa kamari na igoti rĩa ũkui wa reri gatagatĩ wa magoti mangĩ. To inform these new proposals. Are these available to the public where possible? And has there been a public review and analysis of the impact of the Finance Bill 2023, which, as you remember, even the court had ruled as being unconstitutional, and how this has implicated on government revenues and the economy 2 years into implementation? What we are finding unacceptable or maybe may not work is a VAT at 16% and the increase of excise duty from 12.5 to 15, because historically that has kept going up and down. And if you look at collections from the Revenue Authority in the last 6 years, all those changes have not yielded the kind of performance that we are now promising with the deposits and withdrawals. By raising the revenue development levy, which as we will be presenting later, we will be proposing that actually it be dropped, applied on all import goods from 1.5% to 2.5% of the customs value. While this may meet the objective of protecting local industries, we are still a net importer. And what this will have in the immediate is that it will actually increase the inflationary pressures, of course, and increasing the cost, which will experience higher fuel, food, and services prices going forward. We did public participation in like 6 counties. We've been around those sensitive, starting with civic education, telling them what the bills are, giving them the copies, the explained notes, and we've also seen very good feedback. So help us continue to submit the information. Tugithie na mbere mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 42 kuma itũra-inĩ rĩa Wanugu Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ thutha wa kwĩrenga ciĩga ciake cia thiri na rũhiũ. Arĩ na ruo rũingĩ augĩte aiyũirwo nĩ kwĩrira akiuga rĩu nĩguo kana akiuga ũrĩu nĩguo wamũtwarithĩirie nginya akĩgera ngero ĩyo. Mwandĩki witũ wa Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na na mũndũrũme ũcio. Thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ level 5 nĩguo tũrakora mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 42 kuma itũra rĩa Wanugu Gatũndũ ya mũhuro aiyũirwo nĩ ruo rũnene thutha wa gwĩtũngia ngero ya kwĩrenga ciĩga ciake cia thiri na rũhiũ. Mathĩna makoretwo magĩcemania na thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na ti kuma rĩu nĩ kuma tene, no nĩ mathĩna mathiaga ihinda kwa ihinda. No mũno nĩ ikĩhũthĩra kĩndũ ta njohi mũno thitĩmĩreke o rĩmwe nĩ njemanagia na maũndũ na iũndũ citarĩ cionekana ingĩ ci mateco mangĩ moru mũno. Rĩu raundi ĩno nĩ ndaticirwo nĩ njohi ĩrĩa ndĩrakoretwo ndanyua ndamĩreka o rĩmwe na ĩkĩndica itica rĩtarĩ rĩonekana tondũ ona korwo ndarĩ na kĩndũ banga mũgĩ nĩ ingĩegerire ngero ĩtarĩ yonekana. Atarĩirie atĩ marakara na ũnyui mũkĩrũku wa njohi nĩcio cimũtwarĩrĩirie gwĩtũngia ngero ĩno ĩrĩa mũtigĩte na ruo rũnene, akiuga moritũ maya nĩ makoretwo makĩmũgũmĩra agĩtiga njohi o rĩmwe. Ndikinyĩrwo nĩ gũthiĩ kwĩgera ngero ĩno niĩ ona ndarĩ kwa my brother, no ndabotire kũhihinya my brother na nĩ mũndũ wĩna hinya kinya mũkũrũ kũngĩra na ngĩhota kũmweca na ngiuma gwake ngĩrĩ gwakwa ndĩhingĩre gwakwa nĩguo ndĩyũragĩre kuo. No ndakinya kũu nĩ ndagire kĩndũ gĩa kwĩyũraga ta mũkanda nĩguo ndeciririe njoe banga nyanjie gwĩtuanga. Augĩte itanya rĩake rĩarĩ kwĩyũraga na thutha wa kwaga mũkanda wa kwĩita ahiũkĩire banga ũrĩa warĩ nyũmba na kwĩrenga ciĩga ciake cia thiri na thutha ũcio kũhanyũkio thibitarĩ arĩ kĩndayaya. No icio cia thiri ndetihirie. Ũkĩreka mũno? Hatirĩ ona hanini. No wĩ wa kũrũgama no ici ingĩ hatirĩ. Test hatirĩ. Areganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio atĩ aregerire ngero ĩno kumana na kwaga kũiganĩra na igai rĩa ithe, akiuga atĩ no ende ũteithio wa mahoya kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai na oho akĩruta ũtari kũrĩ arĩa marekuruhania na ũrĩu, akiuga atĩ no hathara nene gũkĩra faida. Kĩhoya niĩ njetherai ahoi Ngai
tondu acio no riu mangĩteithia mũtũrĩre-inĩ wakwa kumanagia marĩ mũno ona magĩguo matigane nayo biũ kwanja ũtarĩ wanyu ta acio gwitũ mũciĩ arĩa anini kũngĩra matarĩ manyua njohi-inĩ matigane nayo biũ tondũ niĩ harĩa yatwara kinyagia hau nĩ yatwara handũ hatarĩ hega ongĩragwo niĩ ndikuga ndireragwo nĩ ndĩreragwo. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 Gatundu ya Mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Werũ wa Mwangi marakara nĩ moragaga. President William Ruto augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kwandandũra mĩeke ya wĩra kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa Iregi, President augĩte thengia ya mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrarutwo waki-inĩ wa nyũmba cia raithi, ũnyitanĩri na honge kĩũmbe na nĩ igũthiĩ igĩteithagĩrĩria kwaramia neti ya mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. We said that we need to be deliberate, to be intentional on where we are going to create jobs, how, and be scientific in how those jobs are going to be created. And that is why we have focused on areas that are intentional about creating jobs, whether it is in our housing plan, or in our digital jobs agenda, or in our export of labor program. We are intentional on where we are going to create jobs because, as Chancellor here said, it is jobs, jobs, and more jobs. Ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang eranĩire atĩ mbere ya thukuru ihingũrĩtwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩirie mĩhang'o ya waki wa irathi ngiri 11 cia grade 9. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ ya kũrugũria irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Masikonte, Kipsang augĩte ona ambunge nĩ marateithĩrĩria gwaka irathi makĩhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na oho thirikari nĩ iharĩirie na mabuku na arimũ a kũigana a grade 9. Kũringana na Kipsang, mwaka wa 2025 ũgakorwo ũrĩ wa bata gĩthomo-inĩ amu nĩguo kĩrathi kĩa mbere kĩa junior secondary gĩgakorwo gĩgĩka igeranio cia kũingĩra senior secondary rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. We are working with the National Government Constituency Development Fund, who are also doing another 7,000 classrooms. We have a special fund which has been allocated to Nairobi County because of their unique circumstances, which is another 1 billion shillings, so that we can all work together towards making sure that we are ready for our children going to grade 9 in January. I also want to confirm, and Mwalimu has just told me, that we have received books for grade 9. And as you are all aware, the CS sometimes back launch the distribution of the core textbooks that will be used by our children in the 9 learning areas. We are going to make sure that we avail a book for every learning area, for every learner. And also there will be teachers' guides, which will support the teachers in preparing for curriculum delivery to these children. Urathi na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ithatũ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Atumia arĩa manyitĩte itemi harĩ gũkũria rũhonge rwa gĩthomo makĩgwetwo rĩtwa rĩa Profesa Wangari Mwai rĩtingĩtigwo na thutha. Ambatĩrĩte ngathĩ kuma mũrutani nginyagia ngathĩ ya igũrũ ya gũtuĩka Vice Chancellor ihinda-inĩ rĩrĩ akĩrũgamĩrĩra thukuru wa Presbyterian University of East Africa. Na torĩa aranĩirie na Gathoni wa Njihia tabarĩra-inĩ ya Ituge, arauga muoroto wake nĩ kũnyita mwana wa mũirĩtu guoko na kũmũrũgia darasa ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre.
Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, Profesa Wangari Mwai akoretwo arĩ Vice Chancellor wa Presbyterian University of East Africa, no thabarĩ yake ya gũcangĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yambĩrĩirie mĩaka 30 mĩhĩtũku arĩ mũrutani. Ikĩro-inĩ iria ciothe agereire, Profesa Wangari arauga ahotithĩtio nĩ andũ arĩa mamunyitĩte guoko, na na njĩra ya mwanya agatambũra Profesa Olive Mogenda. Gũkũ bũrũri-inĩ ti atumia aingĩ makoretwo marĩ arũgamĩrĩri a university, na nĩkĩo Profesa Wangari arauga andũ amwe makoragwo na nganja rĩrĩa mũtumia ehokerwo wĩra ũcio. Gĩthomo kĩrĩa athomete arĩ ta mũtongoria na mũthomi, akĩhũthagĩra ta ibuku rĩa mwerekera kũrĩ airĩtu angĩ arĩa mangĩenda kũrũmĩrĩra nginyo ciake. Tiga mwena wa gĩthomo no arikĩirie mĩri yake ũtongoria-inĩ wa kanitha wa ACK, na nowe mũtumia Archdeacon Diocese-inĩ ya Mount Kenya West, gĩturwa kĩrĩa arauga kĩmũhete kũiganĩra nĩ ũndũ wa gũtungatĩra andũ. Profesa Wangari aratara atumia matigatongorie na gĩthũri, na ũtiganu ũcio nĩguo ũteithagĩrĩria kũrehe maciaro to ma wĩra, ĩndĩ nĩ nginyagia kũrũnga mĩtũrĩre ya andũ. Erutanagĩria kũrehe ũigananu makĩria kũrĩ airĩtu arĩa matigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke.
Profesa Wangari uria uhigireire maundu ma uthuthuria arehoka akiuma University ya Presbyterian agatiga cukuru wena ngumo ya uthuthuria na makiria wa maundu ma bata ma meikarire maria maracokia bururi na thutha. Tafarira-ini ya ituge tugetambura Profesa Wangari Mwai njitagwo Gathoni Wanjihia. Katho nyingi muno Gathoni Wanjihia. Tugithie na mbere aikari a Kiharo kaunti-ini ya Murang'a ni maraheire uruguria wa tabarira itanyihiire 100 cia uthii wa na mbere gicigo-ini kiu, nyingi ciacio ari cia mathukuru kuona arutwo riu megukorwo mari micii. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro augite tabarira ici ni cigukorwo cikihuthira kigina kia muigana wa ciringi milioni 100 toria mwandiki witu Victor Kinothia arataririo. Ni mucemanio munene uria utafanitio tauni-ini ya Murang'a wa kuruguria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo. Nyingi cia tabarira ici cikuhutia macukuru ma muthingi na ma secondary, kuona arutwo mari mucii, wabici cia cibũ na nini ao hamwe na maria maturigicĩirie. Tukenete muno tandu administration ni uria muhecimu wa Ndindi Nyoro akoretwo agitwakira ma ofisi ma ACC ma macibũ na ma assistant chief ni tondu ni makoretwo magiteithĩrĩria ni megũteithĩria handu hanene ũhoro wĩgiĩ security. Andu ni marĩonaga kũrĩa mekuripoti na makaripoti handu hakuhĩ na hakuhanĩrĩirie nao na makaheo services iria ciothe ciagĩrĩire cia gĩthirikari. Kũringana na mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro, tabarĩra ici cikuhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 100 kĩondo-inĩ kĩa mbeca cia ũkũria wa matũra NGCDF. Mbeca iria tũkorwo ya miradi tugitwarithia maundu maitu na mbere, either ni thiini wa CDF, thiini wa fara, mbeca iria tuhonokagia cirĩ ta savings, imwe ciacio no ithiaga gũtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cabros. Nĩ tondũ gũkũ Kiharo miradi yothe twikaga na njĩra ĩtagwo labor based. Labor based ni kuga gũtirĩ baida, mbeca ciathiĩ thukuru kana ciathiĩ thiini wa community imanagwo kuma ciringi ya mbere nginya ya mũico. Gũtarĩ mũndũ wĩna kandarathi tondu twikaga na kindu gitagwo labor based. Muingi wa matura maria tabarira ici cigukorwo igithie na mbere niguo kuguneka makiria na mawira ma moko, makiuga igukorwo na uguni munene hari kumahe uboco wa oro muthenya na kugacirithia mathomo ma ciana ciao. Kuri thukuru ikoragwo na unyihu wa kirathi na ndaiga specifically gitungano ona ingĩ ici na mathina maingĩ manene, na riu horo cio ni unyihitio tondu riu ni gwita twitaga aciari makabanga na nigetha magatwakira kirathi, na riu tondu kirathi gitigwakwo ni tukuona horo cio wi mwega. Koguo our CDF in Kiharo ni raruta wira mwega na the parents ni akenu, and we are the representatives a aciari acio. Ndindi augite tabarira ici ciothe ni kuringana na wendi wa muingi wa matura mothe wadi-ini ciothe 6 cia Kiharo aria makuruhanagio kuruta mawoni mbere ya matua maya makinyaniirio. Twoka kuruguria miradi iria tugukorwo tukiruta thiini wa December holiday gũkũ Kiharo, na twina miradi makiria maigana rimwe. Kiharo gũkorwo hana construction site, uriguaga kokokoko na gũkũ na gũkũ kũngĩ kokokoko, tondu miradi 100 ni miradi meingi, na miradi ino twoka ni tondu ni tugubatara tuthomithio uigiririki wa uhuthiri wa mbeca icio cia muingi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.
Mwago wa Safaricom Sambaza Furaha ni wikirite kiumia gya gatatu riu na umuthe utwikanetie matura ma ithuiro ria bururi na mwena wa Nyanza kuria aikari mekuheagwo kanya ga gukorwo makihotanira iheo mama. Mugithi uyu uria wambiriirie Kondele county ya Kisumu uhiukire matura ma Kakamega na gutirihira county ya Bungoma. Jerry Wajiroge no ina rivoti makiria. Itura-inĩ rĩa Kondere muciĩ wa Kisumu nĩrĩo riuma rĩa mbere kũnyita ũgeni mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom werekeire ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa itura-inĩ rĩa Mbare ahũthĩri a motungata ma Safaricom matugĩtwo kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũmemerekia wĩkũranĩire. We are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats, we've come with airtime, we've come with chickens and lots of... Safaricom manyitanĩire na kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services iraharĩirie mũgithi ũyũ wa mambura ma Krisi gũtuga arĩa matũrĩte mehokete motungata ma kambuni ici. Gunila Ouko ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa motungata ma Safaricom itherero rĩa bũrũri agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Mimi nilikuwa tu Kondele, nilikuwa na kaduda, lakini na kaduda yangu ilikuwa mbaya, wanaona kaduda yangu mimi hawezi fanya kazi. Alafu lepewa mimi Safecom. Smartphone. Mashabiki ya kambuni ici cierĩ makĩgĩa na kanya ga gũcemania na amemerekia mendete na arĩa maiguaga o mĩrũri yao redio-inĩ, amemerekia a Radio Citizen, Mulembe, Vuka na Sulwe. Nimefurahi sana kwa Citizen kufika mahali hapa kwa zawadi ambayo wamenipa, na tutazidi kushirikiana kwa kila jambo, na Mungu awabariki. Mugithi ũcio ũcokire gũtuĩkania matũra-inĩ ma Mayanja, Harambee, Kyoyono, Ogalo, Mumias nginya Kakamega. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jerry Wanjoroge. Lakini tuthie iharo-inĩ kuria timu ya Trinity Starlets ya Nyandarua nĩ ĩrĩgwateire point ĩmwe thutha wa kuma thĩ bao 2 na kwandĩkithia draw ya bao 2-2 ĩgĩthaka na timu ya Ulinzi Starlets. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka gũkũ Nairobi, Ulinzi ĩrambĩtie kũvunga bao 2 kũhĩtũkĩra Falsila Adhiambo na Diana Shikava mbere ya atongoria ũcio ũkanjĩtwo nĩ Lea Simiu na Jacqueline Chesang. Trinity kocha munene wa timu ino James Angila akiuga ni araiganĩrĩire na maumirĩra maya na kuinukia point ĩmwe harĩ ngucanio ĩrĩa marathakĩire ũgeni-inĩ rĩrĩa kocha wa Ulinzi Starlets Stephen Ochola augĩte nĩ megũcoka kũnora honge iria itathiĩte wega kana itaiganĩire. Wanaweza najua tukiwa nyumbani tunataka hizo point 3. Tukiwa hawe tukipata point 1 pia tunashukuru. At least pia maybe vile tulifanya masubs kidogo hapo zilikuja zika change game, na at least nimepata kupatiza bao 2 na tukaemerge kupata draw. They were very important points that zingetu push in a very advantage position, but again we learn from our mistakes. We learn the hard way. We will see what to work on. Lots of positives though. But then we still have a race to run. Muthako wa ngonya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ya Safaricom kũhĩtũkĩra rũhonge rwa M-Pesa kũgĩa ngirimiti na kĩama gĩa KRU kũrĩa M-Pesa ĩheanĩte ciringi mirioni 90 kũrĩ timu cia bũrũri cia muthako ũyũ. Ngirimiti ĩno ĩkĩrĩirwo kĩrore kĩharo-inĩ kĩa muthako ũyũ kĩa KRFUEA gũkũ Nairobi, na mĩhang'o ĩno yahumbwo riri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KRU Shasha Mutai. Minister wa mathako Kipchumba Murkomen, avithaa munene wa M-Pesa Africa Sitoya Loto Yepit agatagateine ka maavithaa agge. At the scrum, she runs across the field. A lovely phone pass. That was a lovely bit of timing in that pass. Really excited to be here today to give back. This is a great team. Our journey started not just today with the sponsorship. We sponsored the team
Team Kenya during the Olympics earlier on this year. And it was really nice to spend some time with the ladies that evening and even in Paris. So really for us, it's just to make sure that our grassroots sports are really taken care of. Goal is to be in the top 8. Of course, we're ambitious. The better we do, but we don't want to be in the relegation battle. This support will help us achieve that because it goes into the players' salaries. Then we have the other sponsors' money that also goes into that, and supporting in terms of all the support structure. Mihango ya kuhitana na bara cia kimucie iria ikokoretwo igitungio atengeri makiria atumia goku bururi-ini ni ihuritwo njeki thutha wa thirikari kuma na kwambia na kukomba na kuruguria kamiti ya mwanya ya gukorwo igiteithia na kuhitana na bara ici. Kamiti no iria ina amemba ya andu aria mohigeire kuhitana na bara ici hamwe na atengeri aria Anhau Kabere iruguritio umuthi ni minister wa mathako Kipchumba Murkomen kuria kamiti no igukoro na wigiririki wa gukoro igitabania kambeini itiganite guku bururi-ini na itanya ria gukoro igithomithia athaki matiganite njira cia gwithema na ngui cia kimucie. Kamiti no igukoro ikirugurio nduko nini thutha wa President William Ruto kwanirira kambeini ya nduko 16 ya guthomithia muingi vata wa gwithema bara ici. 2021 report on gender welfare and equity in sports revealed that 76% of team managers and technical staff are men, while 80% of sports federations are run by men. The report further revealed that 57% of sports persons interviewed admitted to having been subjected to sexual abuse more than 10 times. There are also reported cases of people posing as coaches, agents, and even sometimes pretending to be husbands, only to run away with female athletes' hard-earned wealth. This is a problem that needs urgent solution. And in summary of what we found out is that there's a lot of tokenism that was being done to women, whereby you find in some federations the position that was given for gender protection was more or less reporting to a member of the committee. So you find that if that member was found culpable, he would of course hash the whole thing in the board.